Akiaria hindi ya kurugũria itĩna rĩa gatatũ rĩa ũheani wa mũtu wa ũcũrũ kũrĩ mathukuru ma mũthingi marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Seneta wa Matinga nĩ orĩtie anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo gũcokanĩrĩra na kwambatĩria ikĩro cia mathukuru mamwe ma mũthingi marĩa makoretwo manyihĩirwo nĩ namba ya arutwo na njĩra nene. Ngĩona cukuru yanyihia arutwo nĩ kuga ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ hau nĩyo ĩraingĩhia arutwo nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩcindana infrastructure ya gũkorwo ĩrĩ limited. Tũgakorwo tũkĩaranĩria na aciari nĩgetha tũkĩrie gĩthomo tondũ gũtirĩ handũ gĩthomo gĩtangĩũkĩra, arutani mangĩnyitana na aciari na ciana na ithuĩ stakeholders tũkamateithĩrĩria nĩgetha tũkĩrie gĩthomo. Nĩ kuonekete atĩ thukuru imwe na makĩria iria irĩ icagi-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ itirĩ na arutwo a kũigana na ingĩ igakorwo na arutwo makĩria, akĩendekithia gũkorwo na ũigananu wa mĩako na maũndũ-inĩ mangĩ marĩa mabataranagia thukuru-inĩ. No nĩ tũrakorwo tũkĩaranĩria na kũmanĩtũreta aciari kũrĩa tũrona population ti njega, handũ okorwo nĩ cukuru ĩmwe ĩrakuua burden nene, ndagĩka mũico okorwo na infrastructure ciao nĩ irakorwo cirĩ extended ũndũ itangĩhota gũkorwo accommodate ciana icio nyingĩ. Ritana rĩa kũgathĩka mĩtaratara ta ũyũ wa kũhe ciana gĩa kũrĩa rĩrĩa irĩ thukuru rĩkĩgwetwo ta ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria kũrehe ũigananu. Ciana nĩ cingĩhĩte, ciana ciothe nginya cia nasarĩ cirarĩ ciana cia cukuru nene na junior school mararĩ 1067 kana 1000 na 67 na rĩu kũringana na enrollment ya mũthenya wa ũmũthĩ makinyĩte 1414. Ona tũngĩra performance ya igeranio iria ikoretwo irĩ ho cukuru iria nyingĩ tũkoretwo twĩkĩrĩte program ĩno nĩ tuonete mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩgĩkorwo performance ĩgĩthiĩ improvete, na no tũgũthiĩ na mbere na ku-engage nĩgetha tũkaranĩria na arutani tũkoria maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha ona gĩthomo nakĩo gĩtuĩke gĩa gũkĩra. Mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũguna ciana gatagatĩ ka 80,000 na 100,000 gũgĩtanywo nĩ ũkarigia gũtambio mathukuru-inĩ mothe makĩria wa 380 marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Narumoro, njĩta Kamau wa Mwangi.